mugate wiki ugituria mundu muoyo indi kiugo kiria kiumite kanua-ini ka Ngai. Nyitanagira na Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga. Tondu uguo uranyona haha ngutiga ndarekereria maguta magukuohora kioho-ini kiria wi thiini wakio. Bwana Yesu asifiwe. Mitambo-ini wa Pacific Waves Television akienjera kiugo kia Ngai ona utauku wakio tabarĩra-ini ya kwenjera kiugo o muthenya mutambo-ini wa Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Haleluya. Mundu wothe aranjigua arohingurwo ni Ngai kwaragirio niwe na iroto na cioneki na gukũrana mugambo wa Ngai riria ũraria nigetha tuhote gutwarana na Ngai mwaka ũyũ. Kwenjera kiugo. Ikĩrĩria ina matu na mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩirĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Wĩ mwega mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Pacific Waves TV. Ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ mwathani. Njĩtagwo Bishop Dr. Teresa Wambui wa Kahiga. Ahunjagia gũkũ kwa Pacific Waves TV thĩinĩ wa tabarĩra ya kwenjera kĩroho ĩrĩa gũkinyagĩra o mũthenya wa Sunday rũcinĩ na mũthenya wa Thursday rũcinĩ. Haleluya. Na nĩ njũĩ tu nĩ wĩharĩirie nigetha tugayane nawe kiugo kia Ngai. Na ngwĩraga wega maũndũ marĩa tũkũrehagĩra gũkũ ndũngĩmona kũndũ kũngĩ oro ũguo. Haleluya. Nĩ ngũthoma kiugo kia Ngai kĩrĩa tũkũgana nawe ũmũthĩ thĩinĩ ibuku rĩa Akolosai 1 mwari wa 18 peke yake, na nĩ tũkũrathimwo. Kĩrauga atĩrĩrĩ, ningĩ nĩwe mũtwe wa mwĩrĩ arĩ guo kanitha, na nĩwe wa kĩambĩrĩria na nĩwe irigithathi rĩa andũ arĩa manakua nigetha maũndũ-inĩ mothe atuĩke nowe wa mbere. Reke tũhoe na nĩ ũkũrathimwo. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku Ngai. Kiugo gĩaku nĩkĩo tawa ũrĩa ũmũrĩkagĩra magũrũ maitũ, ũka nĩgetha warĩrie ngoro citũ Mwathani, ngoro ya mwĩroreri na mũthikĩrĩria, na nĩgetha Ngai witũ ume harathimĩtwo nĩwe. Reke ũhoro ũyũ wĩkĩrwo hinya nĩ Roho Mũtheru, na nĩgetha Ngai witũ ũgĩe na hinya ngoro-inĩ ũrĩa ũgũtwĩrora na ũgũtũthikĩrĩria. Ndoha maroho mothe marĩa magiragia kiugo kia Ngai kũigua na gũthikĩrĩrio, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu twahoya na twetĩkia, amen. Nĩndakũnyita ũgeni o rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kwenjera kiugo, we mwĩroreri na mũthikĩrĩria witũ. Bwana Yesu asifiwe. Ũmũthĩ ndĩrenda kwaria rĩrĩ ũhoro wĩtagwo benefit of respecting the church, kana bata wa gũtĩa kĩgongona. Mwathani agocwo. Mbere rĩ tũrenda tuonie atĩrĩrĩ, what is the church? Kĩgongona nĩ kuga atĩa? Kanitha ĩyo thiaga rĩ every Sunday, ũguo nĩ kuga atĩa? Mwathani agocwo. Wa mbere church is the body of nĩ kĩĩga gĩa Kristo. The church is the body of Christ. Kanitha nĩ kĩĩga gĩa Kristo. Na njoke ngwĩre atĩrĩrĩ, Kristo rĩ nĩwe mwene kanitha. Haleluya. Kanitha rĩ nĩ mũhiki wa Kristo. Koguo nĩ atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa ũtangĩenda mũhiki waku athakĩrwo nĩ mũndũ, nĩguo nake Kristo atendaga andũ mathakĩre kanitha. Mwathani agocwo. Kanitha rĩ nĩ andũ, nĩ tondũ nĩ harĩ andũ macemanagia makahoya Ngai, makaigua kiugo, magekĩra na hinya na kiugo kĩa Ngai nĩ kiugĩte na rĩrĩa mũkũgomana
mukaga na mundu umwe kuina thaburi no ngi wina wira nigetha congregation iyo ri ikiro hinya na kanitha ri ni nyumba ya ihoero mwathani witu agocwo koguo ri umuthi turari uhoro wa bata wa kigongona kana benefits of obeying the church maundu maria makoraga mundu hindi ria atia kigongona mwathani agocwo twambe tuge atiriri ni kuri activity iria ciikagwo kanitha tondu kanitha ri kwi activity iria ciikagwo wa mbere ni gukoragwo na activity iria ciikagwo baptism utangithi kanitha ndungibatithio ni kuri kindu kigitagwo holy communion na okorwo ni horo wa dedication wathi nyumba-ini ya Ngai ni wagirwo gwikwo kindu gitagwo dedication ukadedicatwo kanitha ucio na nigetha watonya thiini wa kanitha ucio ri ugatuika member mwathani agocwo no kuo andu mohithanagirio mohiki koguo ri ni kuri maundu maria mekagirwo nyumba ya Ngai na nikio kurerwo atiriri nyumba ya Ngai iheo gitio mwathani agocwo umuthi turenda kwaria uhoro wa nyumba ya Ngai iheo gitio na maundu maria mundu onaga thutha wa gutia nyumba ya Ngai mwathani agocwo riu koguo ri ni njui ni uthiaga kanitha na andu aingi gutine ringi maratuthikiriria kana we utathiaga muthenya wa umuthi ni ngwenda gukwarahura nigetha ucoke guthi nyumba ya Ngai bwana asifiwe uko hapo no wahingirwo kuria wathiaga riu iguaga no ikarire nyumba reke ngwire kiugo kia Ngai kiraugire ati wahurwo itura riri urira riri aringi na ndukugomania matura Jesu atacokete haleluya na ngwire mamuthikiriria na mwiroreri uikara nyumba ti Ngai ni kuri roho nyitaga mundu ukamuoha nyumba na ngwire hindi ria mundu nyumba ya Ngai kwina ringi ya mwaki ukoragwo wikiritwo na ni rutitaga day and night koguo ukoragwo wi muirigire ukoragwo wi murinde tondu kuri ringi ya mwaki ukoragwo wikiritwo na riria ngoma arenda gugwatakire ambaga kuruta kanitha hindi ria kuruta kanitha ri ringi yo ya mwaki ikore githiuruka iguru riaku hindi ciothe ri ithiaga irutititio kahora ikahora wona yahora ri ngoma agakwataki na murimu agakwataki na mathina agakwataki no ndu tari mwega koguo ri ni kaba nyumba ya Ngai haleluya rio tathiaga kanitha ndenda gukwarahura nigetha uthiage kanitha mwathani agocwo we wathiaga ukinoga we watiganirie utungata tondu wahuranio muno ngwenda gukwira ni ihinda ria gukira ni tondu wa mbere Ngai okaga haria hena kigongona mwathani agocwo na andu matige kwihenia ati nie ni thomaga gia TV haleluya na ndirauga aria mahunjagia TV ni oru tondu nani no ndirakuhunjiria no ni ngwenda gukwira atiriri ni wagiriirwo gukorwo na muhunjia waku na ni wagiriirwo gukorwo na kigongona giaku kuri urithia ukaruta magongona na kuri urithiaga ugatwirira Ngai mabataro maku mwathani agocwo we arathikiriria ri kanitha waku ni uriku bwana Yesu asifiwe ndujokeria hau comment-ini na ni ukurathimwo bwana asifiwe riu turenda kurara riri benefits of respecting the church ni twagiriirwo gutia kanitha na ni maundu mariku turionaga thutha wa gutia kanitha mwathani agocwo ngwamba guthoma ibuku ria Matthew 18 muhari wa 20 kiugo kia Ngai kirauga atiriri tondu haria eri kana atatu monganite hamwe ni undu wa ritwa riakwa ngoragwo ndi oho gatagati-ini kao kwerwo atiriri eri kana atatu haria monganite Ngai akoragwo gatagati-ini kao ndanauga haria hena andu ngiri na ndanauga haria hena igana auga atiri haria hena andu eri kana atatu magomanite ni undu wa ritwa ria Ngai arikoragwo ho gatagati-ini kao mwathani agocwo hindi ria watia kigongona undu wa mbere ria guikurukagira presence ya Ngai ni ukaga ugikona mundu wina presence ya Ngai mundu wina wega muingi wa Ngai mundu tahingikaga mundu tarakaraga uguo ucio ni mundu uria utite kigongona na ni athiaga kanitha mwathani agocwo koguo ri hindi ria twathie nyumba ya Ngai ni kuri wega wa Ngai utuikurukagira hindi ria twatia kigongona kia Ngai ni kuri wega wa Ngai utuikurukagira ni kuri presence ya Ngai
ere goikorokagira neje kwi mundu anakuroraga kwira ati we hana muhoi we hana muhunjia we mwega wega cia andu monaga thiini waku ri ni tondu ni utiaga kanitha. Haleluya! ndirenda gugwikira hinya gwire atiriri thie na mbere na gutia kigongona kia Ngai na ni ukurathimwo. Bwana Yesu asifiwe. Undu wa keri uria wikorokagira mundu hindi iria atia kigongona ri wi thiini wa Hebrews 10 verse 24 irauga atiriri hakiri uguo ri ni twiciragiei uria tungiarahurana mundu na uria ungi nigetha twendanage na twikage ciiko njega. Bwana Yesu asifiwe. Hindi iria benefit ingi ya guthia nyumba ya Ngai ri urikaraga warahuritwo kiroho. Mwathani agocwo. Ni njigua andu angi makiuga niona ni ndirakuire ngoro ndigucoka kuhoya, niona ni ndiraigua ona ndire na bata wa andu, niona ni ndiraigua ndire na wendo. Kiria gitumaga wendo waku uthire ni hindi iria watiga guthie nyumba ya Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na nigetha uikarage warahukite kiroho hindi iria wathi nyumba ya Ngai na wamitia, Ngai arahuraga roho waku ugaikaraga wiiguite, ukona gutire mundu ungihota kuhurana mbara nawe, ukona gutire mundu ungihota guguikiria migui tondu ni warahukite. Mwathani agocwo. No hindi iria utaratia nyumba ya Ngai, andu aria matiraga uguo na gutire sababu, na aria matiraga niguo mahure nguo sandi, ngwenda gukwira wega atiri kuu ni kwaga gutia kigongona. Haleluya! Maandiko marauga atiriri Ngai ararutire wira thikũ 6 ya mũgwanja arahuruka. Nĩ kũrĩ kĩrathimo gĩa gũtĩa thabatũ. Maandiko marauga atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia atĩ andũ arĩa matĩaga thabatũ rĩ nĩ ngamahe handũ thĩinĩ wa ũtungati wakwa. Mwathani agocwo. Kĩrĩa gĩkĩgiragia andũ aingĩ makinyanĩre thĩinĩ wa ũtungata wa mbere nĩ kũrega gũtĩa nyũmba ya Ngai. Mwathani agocwo. Nyũmba ya Ngai nĩ ĩtĩagwo, na wona wamĩtĩa rĩ nawe kwĩ maũndũ marĩa marĩ gũikũrũkagĩra ukonaga maundu mega. Bwana Yesu asifiwe. Undu wa gatatu uria ukoraga mundu ni spiritual growth. Ugakoraga atiriri ukurite wega kiroho. Ni kuri andu mathiaga handu na ngirwa hoithie ri ambagia kurora kona tiwe tondu ndari na ciugo, tondu mundu ucio na kanitha athiaga ririenda ni mutiri wona gukihunjio ndari kou. Mwathani agocwo. Ona nginya fellowship ndathiaga, ndoka gwikira andu hinya wa guthiaga nyumba ya Ngai ya ihoero. Haleluya! Ruta ciana ciaku guthiaga kanitha, reke family yaku ituike ni family ya Ngai. Mwathani agocwo. Ngwatanĩro nĩ ithatũ thĩ ĩno. Ngwĩre nĩ kũrĩ ngwatanĩro ya mbere nĩ roho nĩ ngoro yaku, ngwatanĩro yaku na Ngai, ũcio nĩguo kanitha wa mbere. Kanitha wa kerĩ nĩ family yaku. Koguo we mũtumia ũthiaga kanitha ũgatiga mũthuri, hoera Ngai. Ndirakwĩra atĩ nĩ tondũ nawe ndĩagĩthiĩ na gĩkorwo ndangĩgĩthiĩ, no nĩ ngwenda hoe Ngai wĩra Mwathani ta Joshua. Niĩ na nyũmba yakwa tũrĩa gũgũtungata. Ngwatanĩro ya kerĩ nĩ ya nyũmba yaku, na family ĩngĩgwa kanitha ndũrũgamaga. Mwathani agocwo. Fundithia family yaku gũthiaga kanitha. Rĩu koguo rĩ nayo ya gatatũ rĩ nĩ ya ngwatanĩro congregation. Hau ũthiaga ũgacemania na Ngai waku ũkamũtwarĩra mabataro. Bwana Yesu asifiwe. Mũndũ wothe ũthiaga kanitha ni akuraga kiroho. Haleluya! Nĩ ndo ndĩrakwĩrire atĩ ti gũtũũra Ngai-inĩ na nginya ndũĩ nginya kũhoya, ti gũtũũra Ngai-inĩ na nginya nafasi ĩmwe ya kiugo ndũĩ. Haleluya! Hau he kĩndũ wagĩte, ti gũtũũra Ngai-inĩ no maũndũ ma Ngai magĩkwo koragwo thutha. Wagĩrĩirwo mũndũ ũrĩa mũtĩi Ngai na mũtĩi thabatũ atonya nyũmba ya Ngai rĩrĩa thikĩrĩria kiugo ni akuraga kiroho. Mwathani agocwo. Wewe hau ũtathiaga kanitha arahũka nigetha ũkũre kiroho, nigetha wĩigue kiugo kĩa Ngai ũhote gũkũra kiroho. Mwathani agocwo. Ũndũ ũngĩ wa kana ũtũmaga mũndũ agĩaga naguo nĩ ũndũ wa gũtĩa nyũmba ya Ngai wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 92 mũhari wa 13. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, acio ahanda nyũmba-inĩ ya Jehova rĩ nĩ kũhamba marĩhambaga kũu nja-inĩ cia nyũmba ya Ngai witũ, magatũũra maciaraga maciaro ona marĩ akũrũ, magatũũra maiyũire ngogoyo maikare marĩ o aruru. Monanagĩrĩria atĩ Jehova nĩ mũrũngĩrĩru, o we ndũmba yakwa ya ihiga, thĩinĩ wake gũtirĩ kaũndũ ka wogogi. Mwathani agocwo. Andũ arĩa marathimagwo rĩ
nĩ arĩa matĩaga kĩgongona. Haleluya. Tarĩu ningĩrora kũrĩa ndaciarĩirwo, cũcũ witũ ũrĩa warĩ waciarĩte baba nĩo makĩte kanitha warĩ ho ũrĩa twathiaga tũrĩ anini, na nĩ tondũ ũrĩa tuonereirio ũhoro wa gũtĩa kĩgongona rĩ, nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na ithuĩ tũgĩũka tũrũmĩtie ũhoro ũcio, na nĩkĩo Ngai aratũrathima akareka ũhoro ũrĩa twĩnaguo rĩ tuone nginya mĩtambo ya kũheana. Mwathani agocwo. Irathimo iria ciothe ũrenda ciĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa watĩa kĩgongona ciana ciaku nĩ irathimagwo. Hĩndĩ ĩrĩa watĩa kĩgongona mũthuri waku nĩ arathimagwo kana mũtumia. Hĩndĩ ĩrĩa watĩa kĩgongona nĩ kũrĩ na indo ũgĩaga ũtararĩ nacio. Mwathani witũ agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Koguo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wega mũno mũndũ erute gũtĩa nyũmba ya Ngai o ũrĩa ũrĩa wamĩkora, ndungata ĩyo wakora kũu, andũ arĩa wakora kũu, Ngai nĩ arenda tũkamatĩa nĩgetha na ithuĩ tũkarathimwo. Nĩ ndĩreyũragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga wone mũndũ atũire kanitha no ndarathimagwo? Mũndũ ũcio arathimagwo tondũ rĩrĩ, rĩrĩa okire nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ ndanamĩtĩa. Na njĩra ĩrĩkũ? Tondũ ũkorire andũ nyũmba ya Ngai wanjia kũhĩtania nao, ũgakoraga kanitha kwĩna andũ 10 mũtaranagĩria kana 5, ũgakora atĩrĩ thũ ciaku irio nyũmba ya Ngai. Rĩu kũu nĩ kwaga gũtĩa kĩgongona. Bwana Yesu asifiwe. Na kĩgongona-inĩ kĩu rĩ nĩkĩo Ngai ararĩria ũhoro waku. Angĩkorwo Ngai nĩ ararĩria ũhoro wa kĩgongona, ũhoro waku kĩgongona-inĩ rĩ, geria mũno wĩikare wĩiguithanĩtie na ndungata ĩrĩa ĩhunjagia kũu. Ndungata ĩrĩa ĩhunjagia kũu ũthiaga rĩ, geria kũmĩenda na kwĩiguithania nake, tondũ ũcio nĩwe Musa waku, ũcio nĩwe Ngai arĩaria nake, na nĩgetha Ngai agũkinyĩrie ũhoro ũrĩa arenda. Bwana Yesu asifiwe. Koguo rĩ ti gũthiaga kanitha kũhĩngana na andũ angĩkũrumanaga, ona angĩ tũtirĩ atĩ nyũmba ya Ngai tũrumanaga na message tũrĩ o kanitha. Mũndũ agakwandĩkĩra ka message agakwĩra atĩ ndĩhaga thirĩ gakwa, nawe ũkamũcokeria ũrĩ o kũu na nĩ kiugo kĩrathiĩ na mbere, ũkamwĩra ngũrutĩre kũ, kana ũkamwĩra ciugo ingĩ njũru, yani kana mũthuri waku rĩngĩ nĩ mũhĩtanirie na wĩ kanitha-inĩ agakũria kĩũria wĩ kanitha-inĩ, nawe ũkamũcokeria ũru ũkamũruma na ka message na ũrĩ o nyũmba ya Ngai. Haleluya. Rĩu rĩ kaĩ andũ matoĩ nginya kũrumana na message wĩ nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ mehia. Haleluya. Wĩ ũrumanaga nyũmba-inĩ ya Ngai rĩrĩa mũhunjia arahunjia nawe nĩ hĩndĩ ũracati na andũ ũkĩmarumaga, ngwenda gũkwĩra nĩ wĩhagia na nĩ ndoka na maguta ma gũgũkania. Haleluya. Ũmũthĩ ndĩrenda gũkania andũ ũhoro wa gũceragĩrwo nĩ kanitha. Bwana Yesu asifiwe. Ũgathiaga kanitha rĩrĩa ĩrathira, ũgathiaga kanitha rĩrĩa ĩgatagatĩ. Ngai nĩ andũmĩte ũmũthĩ anjĩra atĩrĩrĩ, thiũkania andũ ũhoro wa gũceragĩrwo nĩ kanitha. Angĩkorwo ndũceragĩrwo nĩ wĩra tiga gũceragĩrwo nĩ kanitha. Bwana Yesu asifiwe. Ũmũthĩ Ngai nĩ andũmĩte ngania andũ arĩa marumanaga me kanitha-inĩ, ũgakora rĩu ũrĩa mũikarania nake ũgũtinda ũkĩmũcongoa. Ĩyo nĩ nyũmba ya Ngai, ũcio nĩ mũka wa Kristo. Ngai ndendaga, Kristo ndendaga mũtumia wake athakĩrwo, tiga gũka na maũndũ ma gũthakia kanitha. Haleluya. Tiga gũthũkia andũ ngoro ũrĩ o kũu, tiga gũtĩra kanitha bila sababu. Ũmũthĩ ndoka na maguta ma gũgũkania tabia ĩrĩa wĩkaga waingĩra kanitha. Haleluya. Na githĩ ndũĩ nĩ ĩrĩkũ? Ngai nĩ agũtũma ũtige na nĩ ũkũrathimwo. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa twatĩa kanitha kwĩna kĩndũ Ngai ekaga gatũtua tawa. Ta rĩu itũra rĩrĩa waikara, itũra rĩu rĩothe ũkona thĩna nĩ wathira, tondũ ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Matthew 5:13-16 yoiga inyuĩ nĩ inyuĩ ũtheri wa thĩ, tawa ũrĩa ũhandĩtwo karĩma igũrũ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atĩa nyũmba ya Ngai atuagwo tawa, nginya kwanyu bamĩrĩ-inĩ ũtuagwo tawa, kanitha-inĩ wa Ngai ũtuagwo tawa, kũu ũrutaga wĩra ũtuagwo tawa. Mwathani agocwo. Na tawa wakio rĩ ndũkunĩkagĩrio na irebe, ũigagwo handũ igũrũ ũgatherera andũ othe. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa twatĩa nyũmba ya Ngai tũtuagwo tawa. Bwana Yesu asifiwe. Koguo nĩ wega andũ metĩkĩre gũtĩa nyũmba ya Ngai, tondũ ĩyo noyo ĩrĩtũma tũrathimwo. Mwathani agocwo. Na ya mũico rĩ ĩtagwo external reward. Nĩ kũrĩ na kĩrathimo Ngai aheaga andũ arĩa matĩaga nyũmba yake gĩtĩo. Mũndũ ũcio ikaraga aheithĩtio gĩtĩo. Ũhoro ũcio ũngĩwona thĩinĩ wa Matthew 6:33
Yukuona atiri utafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haya mengine mutazidishiwa. Hindi iria mundu atia nyumba ya Ngai ni kuri maundu maingi mamurumagirira. Ukonaga andu ni makuheaga gitio, ukonaga andu ni makwenyihagia, ukona ndurumagwo ro uguo, ukona kwina respect andu marakuhe. Ni tondu riri no toria muthuri angikona ciana ciake nyumba hindi iria imwathikagira ri ni aiguaga cie njega muno, no iria imukararagia ri ni aiguaga ciana icio itiramuka wega. Uguo niguo Ngai witu atarie. Mwathani agocwo. Ngwenda gukuria atiriri mwiroreri na muthikiriria wa Pacific Waves TV, hindi iria Ngai akuroraga ri onaga wi muremi kana onaga wi mwathiki. Ni maundu mariku ma nyumba ya Ngai watiganirie? Ni atia wekaga kanitha ugitigani bara kuneneha? Mwathani agocwo. Ni undu uriku waiguire ni wakinya mwico nginya ukigwa ni wamena Ngai? Ni mundu uriku ucio wakuhingire nawe ugitikira kuhingika? Bwana Yesu asifiwe. Ngwenda gukwira atiriri riri ni ihinda ria gukira, riri ni ihinda ria gucokerera kigongona-ini. Ni tondu kigongona-ini niho Ngai ari ikuruka aririe muturire waku. Kigongona-ri niho Ngai ari ikuruka agutungatire. Kigongona-ri niho Ngai ari ikuruka akuhe kiu urenda. Mwathani witu agocwo. Koguo ni atiriri andu metikire kwagaga gutira kanitha bila sababu. Haleluya. Na kule ngemathia na matirifu angikora ti wira ri tiga gutira kanitha bila sababu. Ukona mundu ka Sunday 2 3 ndari ku agacoka ningi agacoka. Ngai endaga tutie thabato na twiri tuhoro wa gutia thabato. Thabato ni every Sunday utuike active member thiini wa kanitha ucio uthomaga. Mwathani agocwo. Ni kuri uhoro ungi naguo wa guka kanitha wi mucerere ni ndakwira, na ni kuri uhoro ungi naguo wa kwihumba uri ungienda nyumba-ini ya Ngai. Haleluya. Ni ngwenda gukwira wega andu aria othe atei Ngai mehumbaga wega nyumba-ini ya Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Tia guthie kanitha ina nguo guku guothe cienja. Oh, haleluya. Utanipenda na utaniombea ni tondu ndumitu hangwire horo wa ma. Tia guka na mukato waruti hanga weka uguo nginya ngwira wikire. Tia guka na nguo icorete njongorofe ya mwiri. Nyumba ya Ngai ni yakuhe gitio. Nyumba ya Ngai ni muhiki wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wirorage utanauma nyumba uroni atiriri ndathi nyumba ya Ngai hana atia. Ni tondu kuuri ni kigongona kia Ngai, ni nyumba ya Ngai indikiriria yaku ino ni nyamure nginya ni hoere injikire wakfu iku maundu magongona marutitwo ni undu wa nyumba iyo. Mwathani agocwo. Wihumbe wega akowe ndungata, wihumbe wega akowe mucirika, akowe muthuri wa kanitha. Menya nguo iria itekiragwo ni athuri a kanitha. Haleluya. Eni ni tondu kwi nguo itekiragwo ni andu a kigongona. Korwo ndina mahinda maingi ni ingiagutariria uria andu magirirwo ni kwihumba. Bwana Yesu asifiwe. Koguo ni atiriri ni ngwenda guguthaitha tu na nguthaithe ati wihumbage wega ugithie nyumba ya Ngai, ni tondu riria wehumba wega kuu ni kuhe Ngai gitio. Mwathani witu agocwo. Tiga gucati na thimu hindi iria kurahoywo. No ni kuri andu machataga na thimu hindi iria kurahunjio nake Facebook ni ekuria mitandao-ini. Riu muhunjia wanyu arahunjia giki nawe urathikiriria kiria kuu ni kuira na Ngai ndangikurathima ni undu wa uhoro ucio. Bwana Yesu asifiwe. Ngai atuteithie tiga kurumana na thimu na wi kanitha. Haleluya. Uhoro ucio ti mwega ni tondu nduratuteithie. Tiga gucinura mundu na wi kanitha. Koherethu araugire atiriri ungithoma ibuku ria Koherethu ke nguthomere Koherethu 1 Koherethu 5 muhari wa mbere iriga atiriri cemaga ugitunya nyumba ya Ngai ni undu gukuhiriria ho kuigwa ndeto ciake ni kwega gukira igongona riria rirutagwo ni irimu tondu itimenyaga ati ni uru ireka. Mwathani agocwo. Urerwo atiriri cemaga ugitonya nyumba ya Ngai, na nyumba ya Ngai ikirathimo na ikirumi. Haleluya. No uthie nyumba ya Ngai handu ha kugira kirathimo ugire kirumi, na tondu tutikwenda kurumwo ni Ngai. Kiria Ngai arenda ni tutie nyumba yake. Wona twatie nyumba ihoero ri maundu maitu mothe ri neguthie magirite. Mwathani agocwo. Koguo ri Ngai atuteithie gutia nyumba yake, atuteithie gucemaga tugitonya nyumba yake, atuteithie ndugathiage kanitha urakarite. Ni tondu Ngai arerire Musa na Harun matikananyue ndibei
kana kindu kiruru kingituma mundu ario hindi ria megutonya handu haria hamure nigetha utonye handu haria hamure ri wokora uma murakaru rucini ri utanatonya nyumba ya Ngai ri amba wihoere wire Ngai atiriri theria matukuyo na marakara na nigetha kiria giothe gigwikwo ri uhote kunyitanira. Mwathani agocwo. No ungitonya wi murakaru ukuhinga cio muriganitie gukigocwo hingi andu gukihothwo hingi andu ugutinda uhingite andu nake Ngai akuo no gwa karakario niwe akaga gukurathima. Mwathani agocwo. Haleluya. Oi ciana cia Ngai ndaguthaitha Ngai atuteithie gutia kigongona tutige kuoya horo wa Ngai na itheru tutige kuoya ndungata iria inengereirio kigongona na itheru. Haleluya. Uhoro wa gwitwo ni Ngai na kunengerwo kigongona na kwihokerwo mioyo ya andu gwenda gukwira cio ti uhoro muhuthu na ndungihotwo ni mundu wina mwiri na thakame atateithĩtio ni roho wa Ngai. Bwana asifiwe. Tiga kuira ndungata yanyu ukiugaga ni arete ati kigongona ni giake. Niwe waiguire Ngai, niwe waheirwo neema ya kigongona kiu. Kora ndaiguire Ngai ndungionaga gwa guthie. Andu ni matige kuhura ndungata cia Ngai na mahiga. Andu ni matige gukirira ndungata cia Ngai. Reke uria wametire amajanjage ariwe. Tiga kureka andu mokage biacara-ini yaku kurehe ndeto cia ndungata ya Ngai nigucina wira wa Ngai nigucina wira waku. Tiga kureka gutua nyumba yaku ni kwa andu mariokaga makaragia ndeto cia athuri a kanitha. Kiugo kia Ngai ni kiugite athuri a kanitha mekagirirwo. Haleluya. Ndukanareke mundu ume na bara goka kwariria ndeto cia kanitha gwaku tondu hindi iria mundu eka uguo mwaki utigagwo gwaku ugaitika. Bwana Yesu asifiwe. Hau urutagira wira kambuni urutage. Ndukanareke andu marehage ndeto cia nyumba ya Ngai hau kana cia mutungatiri tondu hindi iria andu moka hau makoragwo magikunina. Mwathani agocwo. Ngai aturathime. Na andu aria angi ngwenda kwariria ni aria maragia ndeto ni kuri andu makoragwo meho mahakitwo no ndio no umahakite tondu riu ti hakaria Ngai. Wona mainukari moyaga ciana ciao makadiscussaga uhoro wa tongoria kanitha na ciana ciao. Ni ngwenda gukwira uguo ti wega na kuu ti gutia nyumba ya Ngai. Athuri a kanitha maheo gitio, atungatiri maheo gitio, ashirika kawaida maheo gitio. Twenda na ithuothe tweta na iguru Ngai agaikuruka agaturorera mabataro. Bwana Yesu asifiwe. Na ni tondu uhoro ucio ri ni njui ni warathimwo haria uragwite ri ni njui no ugukira na haria ndagutwara uria utekwendaga ri ndigukwira ni sorry gukwira urathimwo no cenjie. Haleluya. Njitagwo Bishop Dr. Teresa Wambui wa Kahiga. Ngoragwo guku kwa mutambo wa Pacific Waves TV thiini wa tabarira ya kwenjera kiugo o muthenya wa Sunday rucini na Thursday rucini niguo tucemanagia nawe na ni njui wega ni ukurathimwo. Namba yakwa ya thimu ni 0723 176 376. Wewe hau ungienda kuheana uteithio wothe wa nyumba ya Ngai tunakukaribisha. Ngai wamwe akurathime. Reke nguhoere kuma umuthi utiage nyumba ya Ngai. Ni ndahoera mwiroreri na muthikiriria witu. Ngai witu andu aria matarari na gitio kanitha, aria Mwathani mararumanagira kanitha, aria Mwathani Ngai marachataga kanitha na thimu. Ngai witu andu aria baba marari na tabia citari ciaku kanitha-ini, ni ngwenda gugwitikia hinya waku ni ukumakania na ni ukumagarura ni tondu ni urarathima aria maratia kigongona na aria maratia thinjiri aria wamurite na aria maratia nginya athuri a kanitha. Mundu wothe wanjigwa arogia na ihaka ria gutia nyumba yaku na rio ritwa riaku rigocwo. Ni ndarathima mutambo wa Pacific Waves TV na ndungatire waneire kioneki giki irorathimwo na muturire wake na mutumia wake na ciana arorathimwo. Ngai witu Mwathani na ithu hete platform kuo uroturathima tukinyagia uhoro ria wama ritwa riaku rirogocwo. Ni ndagutia Mwathani ni tondu maundu-ini mothe we wi Ngai na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndoha maroho mothe maria matagiriire na rio ritwa riaku rigocwo katika jina la Yesu twaomba na kuamini, amen. To mugate wiki ugituria mundu muoyo indi kiugo kiria kiumite kanua-ini ka Ngai. Nyitanagira na Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga. Tondu uguo uranyona haha gutiga ndarekereria maguta magukuohora kioho-ini kiria wi thiini wakio. Bwana Yesu asifiwe. Mutambo-ini wa Pacific Waves Television akienjera kiugo kia Ngai ona utauku wakio tabarira-ini ya
kwenjera kiugo o muthenya mutambo-ini wa Pacific Waves Television USA, a place of knowledgement. Haleluya! Mundu wothe aranjigua arohingurwo ni Ngai kwaragirio niwe na iroto na cioneki na gukura na mugambo wa Ngai riria araria nigetha tuhote gutwarana na Ngai mwaka uyu. Kwenjera kiugo. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. And this is Pacific Wave TV, Seattle, Washington. Pacific Wave TV. Menyuge na neta. Pacific Waves Radio. Pacific Waves TV. Pacific Waves TV.